hana mundo nitando nie rĩrĩa ndahagĩra hotajani nĩndiakoretwo ndĩmũĩ ona ndirĩ ndamuona ona ndukata na etagwo Karango niĩ ndirĩ ndamĩona na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ mũnene reke ndĩmwĩre andũ a Ngai matigitiganagĩrio nĩ Ngai nĩwona wĩra ũrĩa Ngai ararutire wa kũhonia hotajani ona wothe ndĩrenda wĩtĩkie thĩna ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana mũciĩ waku nĩ ũrathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai atũmagĩra mũndũ mũraika akamũtũmĩra mũteithia nĩ tondũ Karango matiũĩ na hoto John ona Virginia matioyaine na reke ndĩmwĩre kũndangĩ nĩ gũtũma maũndũ manene mekĩke atĩ wonaga hoto John ta ndathiĩ thitarĩ wabuleta akuarĩ nĩ Ngai agũcokirie werirĩria mamatinakinyagĩra na andũ na ngũkwĩra ndungata ya Ngai ndũkanogie nĩgũtungatĩra ndungata ĩno ya Ngai nĩ ũkwarĩrĩ na nĩgũtatio Karango na ndĩrenda mũnya kwĩna Ngai ũrĩa ũteithagia mũndũ na akamũgitĩra Karango niĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhoya nĩ ndihoto John ndiamũĩ ona ndiakũĩ no nahoya Ngai nĩ yandonire ngĩona ndarĩ ũyũ ekĩrĩtwo nĩ Ngai ndũgathekio nĩ mũndũ Karango ona rĩrĩ ona waiga tũrekaĩgarĩ Ngai ũcio nĩ ũraũnya wega waku tũkanatiganĩria Ngai na tũgakũmũmĩrĩre nĩwenda Naivasha na niĩ Karango ndikũĩ na niĩ kuuma tene nĩ ndanjĩirie kwĩra cita yakwa nĩ ndĩrenda gũkorwo nĩgetha nyina ndungata ĩno ĩkĩrĩtwo wega nĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa wakoragwo wendete Ngai ũhotani nĩ wakoraga andũ maciragia atĩ ũndũ waku ndũgũkinyanĩra na tondũ wonanaga hotajani tangĩthiĩ gũkwĩra India na reke ndĩmwĩre ngũmahotetwo kũhotwo hotajani ũrakwĩra Ngai na Karango reke ngwĩre nĩ gũcambio nĩ ndagĩgora ĩkĩrĩtwo nĩ Ngai mũndũ Ngai ndahana mũndũ wa ndĩ Karango tũrũre Ngai na ũndũ ũcio wekĩrirwo thĩinĩ waku wa kwenda Karango ndũkanathirio nĩ mũndũ kana kĩndũ ona kĩ ũtũrũre Ngai ũcio ũkoretwo wendo ũcio nĩ tondũ nĩ wendo mũnene mũno wĩ thĩinĩ waku na nĩngwenda ũtuĩrie ngoro yaku wĩyũrie kana andũ arĩa angĩ-rĩ mahetwo ngoro ta yaku nĩwonete gwĩka Ngai ũrĩa araiga kana mũreka maũndũ na mũgarũ rekei ndĩmwĩre Karango ũkũrathimwo andũ matekwendaga ona thũ cioka kũmũhĩngĩte ona thũ ciakuonereria atĩ ndĩrakaga nĩgetha ndĩhotajani-rĩ ena Ngai tũramũtiga atĩ orwo nĩ hinya Karango tũkorwo nĩ hinya amen ikuru ona inyosi ikuru nĩ hinya thank you sawa mwana thank you amen no nĩ athĩnĩka mũno arauga niĩ njĩtĩkĩria itũnjari na ingĩndagĩtũmĩrĩria thank you so much nĩ wendo mũnene Ngai witũ arokũrathima ũguo wĩtagwo ũũ Elizabeth kũrĩa TikTok atĩ rĩtwa rĩaku kũrĩa TikTok nĩ Eli Liz oh nĩ sister yaku Eli na Liz Eli Liz wow thank you thank you so nĩ tũ kairĩtu karĩa ka apostle gũkũ kathĩkũ ũkũgeithania ũndũ gĩkũĩ mwetu Reverend no ndĩranengera we wacokeria Ngai ngatho tũhe kĩrathimo tũgũkorwo twĩ sawa. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. I'm Kadhi John Paul. Na nimefurahia sana juu yenu, the way you've been supporting my dad.
kuna wenye nimekuwa nikililia sana kwa TikTok, Facebook, wengine nawapigianga simu hata usiku. May God bless you so much. Ndire na ciugo nyingĩ cia kũmwĩra no Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ nĩ oĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa na kĩamũkinye na irathimo ciake citũũre cimũirĩire ta mbura, na mũngĩkana mũrĩrĩra hĩndĩ ya mathĩna akamũiguaga. May God bless you. Nĩ tukauga nginya kahe ndagĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa akonire atĩ tũkũhingagĩrĩrio gũkũ tũtigacangithĩrie baba wao ũtukũ, karwarire twagatwaraga thibitarĩ ũtukũ, karwarire piu. Rĩu nginya ndarigagwo mũndũ ũcio wa nyũmba 10 nĩ amenya atĩ nĩ arwaria mwana wene, tondũ ararigwo atĩrĩrĩ mabiũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire na inyuĩ nĩ kũnegena mũranegena. No mũini warĩ baugaga atĩ guoko gwaku kũnyitĩte amwe no mekũrakara, no rĩu neni rĩu thikũ ici ndĩraugire nĩ hao nginya gakũkemagiria kũrakara, tondũ mũndũ nĩwe ũcagũraga ũrĩa kwenda. Nona wenda gũkena gĩkeno nĩ gĩaku, ona wenda kũrakara no ũthiĩ ũkarakara ona kana njiguo ya rĩu nĩ gũkũ nĩ tũmũrugĩire irio nyingĩ, nĩ tũmũrugĩire irio nyingĩ, na ngwenda kũmwĩra mũndũ wothe ũkire gũkũ ndũgũthiĩ kũruga ona ũrĩa mũhiku. Nginya ngoe wa timo mũndũ kũruga nĩ ica naga ũitangi wĩ kwanyu, tondũ tũrenda andũ mainũke gũkũ mekĩte atĩa arĩa hũnu. Mũndũ gũkũ kabagara mũtuaraga premium no nginya mũgĩthece. Helen ndagĩka ĩmwe tu nĩ sister ya Apostle njĩtĩkĩria he kairĩtu gaka kanyu ona gakorwo ge kega mũno, karĩ ngoro njega. Thank you. Nĩratheka nĩ gũkena piũ tondũ mbara itũrakaragu Ngai nĩamĩkinyirie mũico. Mũthenya ũmwe ndamũhũrĩire thimũ kĩroko, kwarĩ kĩroko na ndiratambũra kana nĩaumĩte mũciĩ, na ndaumĩte mũciĩ by the way tondũ ona kwarĩ thaa 1 hanuthu. Ngĩmũria Karangũ, nĩ ũkũndeithĩria my brother kana ũrenda akue? Anjĩrire Helen, ihinda rĩa Ngai no rĩega. Ngĩona nĩ tũrathumbũrana na Karangũ, ngĩmenya rĩu gatindĩka mũgunyi na ndigũkua ngoro. Ona ndarora message ona nĩ ndĩ ndĩratharirie ciake temo no ĩmwe ndĩratigirie ngĩmwĩra atĩ ndagũthaitha tu na ndigũkua ngoro. Ya mweri wa gatandatũ nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ngaigua kũgoca mũno, na ngĩrũga airport nĩniĩ. Andũ aingĩ nĩ meyũragia no ũcio ũrarũga ũguo airport nĩniĩ, kũrũga nĩniĩ Helen, nĩniĩ ndarũgaga airport nĩ gũkena na gũkenera Ngai mũno makĩria. Ndoragia mwana witũ ngamũria bro, nĩ ndariganĩirwo nginya nĩ height yaku, ituga ndakwĩrire bro to airport, akĩnjĩra nĩ Ngai mwana witũ. Ndariganĩirwo nginya ũraihu wake iganaga atĩa tondũ ndamũraraga o ngamũria Ngai bro, ngaga ciugo. Nĩngenete nĩ ũndũ wanyu. Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwĩkage wega, na mwamwĩta akamwĩtĩkaga. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmwĩra. Thank you very much.